Ici nĩ ikundi cia andũ ethĩ kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi mageneire kaunti ya Laikipia kunogora mwĩrĩ na meciria. Kama kijana una deserve kuwa happy. This is the only chance tuko nayo. Past there time miguu itaanza kupaka kaluma, utaanza kuzurura. Masani hakuna ingine. Tuna change life ya mavijana. Hatutaki tu ati ikifika Sunday kijana ako tu mtaani ama kijana ako wizi nini. Najua ni mavijana tu kama mimi. Tunajuana Tunageria muno ku promote youth. Nigetha maume Nairobi mageria ku unwind from baada ya kuikara Nairobi kuuma nywe njohi mahũre sherehe. Turenda makauma Nairobi magoka guku maka enjoy all the activities. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki ũgendi wa bũrũri, ikundi ici ciohaga thabarĩ oro mweri makĩhũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ cioĩkaine ta nganya, magacera kũndũ gũtiganĩte, magekenia na oho kũmenyana na aruna ao kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Kuja tu like matatu culture, kujionyesha to the world, kitu kama hiyo, alafu kujileta pamoja, hivyo tu mavijana. Najua hapa watu wataanza kupita hapa kwa mawaya, wanasema zip lining. Watu wako kuingia kwa boat, watu wako hapo wana dance, watu wako kwenda swimming, watu wako kwenda huko kuswing. Huko activities ni mingi. Okay, unwind na urioge na youth through entertainment kana sports. Nigetha mahote ku promote local tourism. Tucemanĩtie na mwena wa Gobet kaunti-inĩ ya Laikipia na gũkũ no mĩago mama magĩkenia na mĩcuha gũtwarithia tũtarũ na mbarathi na mũthia makaringithia nyĩmbo kĩmurutio iria icanjamũraga andũ ethĩ. Maugĩte ĩno no njĩra ĩmwe ya mwanya ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ kwaga kwĩingĩrania na mĩtugo ĩtagĩrĩire na ithenya-inĩ rĩu makahota gũthondeka rũrenda na andũ matiganĩte mangĩteithania nao kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Nĩ kũmehereria maũndũ maingĩ mũno magĩkorwo magĩka rĩrĩa me idle. Na rĩu gũkũ nĩ megũka mone environment ya gũkũ ũrĩa hana na me engage kwĩna mĩthako tofauti mangĩ engage nayo gũkũ na no megũkorwo na opportunity ya gwĩka networking. No hau no megũkorwo ũndũ ũngĩmateithia no korwo to ũndũ wa tourism, ũndũ ũngĩmarehera income generating. Ku make sure vijana wako na platform ya kuinteract pamoja, kujifurahisha na pia to celebrate youthness yetu, na pia mtu asikue peke yake na apate chance ya kujua kuna ule mwingine, kuna mimi, to connect, network. Hiyo ni kitu inasaidia sana vijana. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gobet gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.